Mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria ũheani wa irio macukuru-inĩ warĩ kĩranĩro-inĩ kĩa wathani ũrĩa warorete kũiyũkia matamu. Na arĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ na ũhũthũ, kũrĩ na rĩandĩkithi rĩa gwĩtĩkĩria ũrĩmi wĩtĩkĩrio macukuru-inĩ nĩguo kwĩhũnia. Programu ĩmwe nĩ very key ya feeding program, ĩrĩa nĩrenda gũpartner with schools mwena wĩgiĩ kwinda farming in schools. Na on top of that kwinda other partners na stakeholders nĩgetha tũvote kũva ciana cietu irio cukuru na aciari matakũgiwa itha rĩrĩa kwĩna yũra. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyatta kauntĩ-inĩ ya Embu Gĩtonga Mũkũnji arauga cukuru irĩ na mĩgũnda mĩnene ibatarĩte kwanjia kũmĩhũthĩra gũtabania ũrĩmi kuona mĩingĩ ya mĩgũnda ĩno ndĩhũthĩkaga. Cukuru ivecanage irio nĩgetha aciari makoragwo magĩka biacara ciao matagwĩciria mwana nĩ arĩa kĩ kana nĩ ta. 1, 2, 3. Akĩaria arĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Ivece hĩndĩ ya kũrugũria mwako mwerũ wa cukuru ũyũ, mũtongoria ũyũ arauga mũbango ũyũ ndũgũteithia tu harĩ gũtũma kũgĩa na wongerereku wa arutwo macukuru-inĩ, ĩndĩ nĩ ũkũgacĩrithia ũgima wao wa mĩĩrĩ na gũtũma makindĩrie na kweheria ciĩko cia gũkorwo makĩũra irathi kumana na ng'aragu ta kĩmera-inĩ tũrĩ. Infrastructure ya cukuru cia Manyatta is one of the most challenged areas. No nĩtwarie twauga atĩ programu iria ciothe tũkwambia nĩtwĩka uniform thĩinĩ wa cukuru ciothe nĩgetha cukuru wakorwo nĩ kabros tũrekĩra wa cukuru yothe Manyatta by the time tũkorwo tũkĩthiria our 10-year term ya member of parliament tũkorwo tũĩkĩru cukuru ciothe kabros. Oho nĩatĩtĩrithĩtie bata wa gũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ arutwo na kũmateithia kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya gũtaũkĩrwo njĩra cia ũrĩmi. Kwa hivyo naangalia every school in Manyatta ikuwe na wifi na wakuwe na computers ambazo zitakuwa zinatumika kufunza watoto jinsi ya kufanya maneno online, jinsi ya kufanya maneno za kujisaidia in the internet, ndio wakiweza kufika pahali waweze kuwa part of the process ile ya growth, ya global growth ile iko katika the globe we live in today. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Karivi wa munene.